Guthikwo gwa kaburi ka Kamau wa Wanjiku uria no wa ukuru wa miaka 15 ni undu ugegetie muingi wa itura ria Kamirithu mwena wa Limuru kaunti ya Kiambu. Ciuria nyingi cigithie na mbere na kwiyumiria ciana mangikorwo matabanitie giiko giki na muoroto wao ni uriku. Kamau athikirwo muthe wa kana kiumia githiru na gukorwo gutiari na ngucanio o yothe yariho igie mathiko, gutire kuragia na utauku wa giiko giki, andu a nyumba yake makiuria honge cia uthuthuria kuingirira ndeto eno. Ithue tuma mucii rucini mathaa 2:30 twahurirwo thimu twerwo kaburi ni gathikurie, na niguo tukire nginya ha kaburi-ini twakora ni kaburi ni gathikurie, twakora mejete tiri nuthu tondu kuu ni gucokia family na thutha handu hanene muno, handu haria turathiite kuriganirwo ningi tugacokio na thutha kianjiriria. Mutungatiri Kairu na ndoka nginya kaburi-ini na ndona ni gathikuritio na kena tiri munini, na undu ucio ni undu umwe tungienda kwamba gukirira na njira nene muno, ni tondu ni undu wa gutuma andu macokwo ni kiha. Riria andu marathiite kuriganirwo ni gikuo kia mwana wao, magacokerio maithori, magacokio na thutha, na matingimenya hi no thikuritie kana muthikuria rai na muoroto uriku. Muingi mwena o ni uritie thirikari gutigirira kaburi gaka ka muingi ni kairigwo na gwikirwo matawa niguo kurigireria ciiko ta ici. Uguo ni no hoe nigetha undu ndukanae gucokerwo ringi, tondu taikaria guku tutietwo no undu ringi hatie hathikurio mundu haha. Na tondu maundu mambiriria ri no nyende kuhata thirikari ya kaunti no ya Kiambu igitwikira rugiri nigetha handu haha hatigoca gutwikanagirio hokagwo ni undu wa bata umwe wa guthikana, no undu ungi wa keri ni handu henduma muno, na tondu handu haraihu na micii ringi ndungimenya uria kurathio na mbere utuku. No nyende kuha thirikari igitwitikira na tuigue twikirire tawa nigetha hagie na utheri, na nigetha undu wothe ugithi na mbere ri ona mundu wi hakuhi no hote kuona hena undu. No ona kuhana oro uguo, maabitha a borithi ceceni-ini ya borithi ya Tigoni hamwe na maabitha a ugima wa mwiri kaunti-ini ya Kiambu ni meheririe hahu iria family na aikari moima nayo na gwikira mukonde mwiri wa muthigaire uma ithanduku-ini uria ucokire guthikwo ringi uthuthuria ugithiaga na mbere. Ngiribotera Kameme TV, Njita Gitau wa Wanjiku.